22 na muhari wa 6 na cirauga ũũ: menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na ndehingo akaimayo ona akũra. Tũgũthiĩ na mbere na praise na worship, na Ngai nĩ agũtũrathima. Amen. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Amen. Ngai
Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maroho maitũ nĩ mambũra na mauga Jehova atĩ we wĩ wama na wĩ wama mũthamaki mwene hinya igũrũ rĩaku Ngai gũtikĩrĩ na Ngai ũngĩ mũthamaki we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagwa mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani tũkĩenda gũgũthathaiya gũkũrongoria gũkwambararia nĩ tondũ wa hinya ona ũhoti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku Ngai mũthamaki amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki mwene hinya ona ũtwĩkĩte wega ũgatũrathima na kĩheo kĩa muoyo ũgatũrathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩ Jehova tũtiagĩte kwĩhia ona gwĩka maũndũ me magigi mũthamaki mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku Jehova na nĩkĩo nĩ twathengerera mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki tũkĩenda kumbũra wĩhia witũ mũthamaki ũrĩ tha mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki ndohera ũmwe witũ tũthambie na thakame na nĩgetha twagĩrĩre mbere ya maitho-inĩ maku Ngai na nĩgetha magongona na igongona rĩrĩa tũngĩruta mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũkũrĩtĩĩa na nĩ ũrĩkĩamũkĩra Jehova na nĩgetha ũtũũra wambararĩtio na ũkumĩtio Jehova nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ maandĩko maku matwĩrĩte atĩrĩrĩ mũthamaki nĩ ũndũ wa ũrĩa watwendire mũthamaki ũrĩ tha we ndwanyitirie mũrũ waku wa mũmwe no nĩ wamũneanire na ũkamũhura wa riũa agĩcemania na maũndũ marĩ maritũ mũthamaki na nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩke ciana ciaku Ngai ithuĩ aya tũrũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba tũkĩenda gũtĩĩa wĩra wa mũtharaba Jehova nĩ twagũkumia na gũtwenda na gũtũiguĩra tha nĩ twakwambararia mũthamaki ũrĩ tha ona nĩ ũtugi waku wa magegania Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo Baba ũgĩthambia ũmwe witũ mũthamaki ũrĩ tha ũgĩthambia nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai na nĩgetha magongona mothe mekũrutwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova nĩ ũkũmamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthathaiya Jehova twakwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa ũkoretwo tũkuĩte no tũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Jehova ũkĩririkana athuri aitũ mũthamaki ũrĩ tha ũkĩririkana ciana citũ na atumia aitũ Jehova ithuĩ aya tũkĩambararia rĩtwa rĩaku Ngai mũthamaki tũgĩgũthaitha na tũgĩkũhoya ũthiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ wa cikaro citũ Jehova woi mũthamaki mwene kĩgongona nĩ twainamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha tũgĩgũthaitha tũthondekere mĩciĩ Jehova tũthondekere athuri na atumia Jehova ona tũthondekere ciana Jehova nĩgetha thĩinĩ wa cikaro citũ mũthamaki gũkorwo nĩguo kanitha wakĩanjĩrĩria Baba na nĩgetha rĩrĩa twagomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki wona twagwĩtwo gũka ũgeka wega mũthamaki mwene hinya wothe nĩ twambararia bũrũri witũ na kũrĩ we Jehova mũthamaki tũgĩgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũririkane na njĩra nene Mwathani nĩ tũkwenda kwamba gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ tuonete thayũ waku Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Mwathani kwenda freedom of worship Lord and that is why we are in the sanctuary today dear Lord mũthamaki gũgũthathaiya na gũkwambararia Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani ningĩ Jehova nĩ tũkwenda gũkũririkania Baba witũ ũririkania atongoria arĩa Mwathani ũtũnete Jehova ririkana mũthamaki witũ Jehova ona mũnini wake na thirikari yothe Jehova twamĩhotha mbere ya moko-inĩ maku Ngai o rĩngĩ Jehova nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku Baba o tũkĩririkana toguo watũririkania Ngai we nĩwe wegũrĩire kanitha waku Mwathani na nĩkĩo nĩ tũkwenda kuga nĩ wega Jehova nĩ tondũ we nĩwe wĩna thogora wa kanitha Ngai Mwathani tuoya kanitha waku twawambararia na kũrĩ we woi Jehova tũgĩkũririkania Mwathani ririkana thogora Baba witũ na nĩgetha wĩke kanitha wega Baba thiĩ na mbere na gũtũthagathaga na gũtũthondeka
Ngai witũ na nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro nawe Jehova. Oi Mwathani nĩ tũkwenda kũririkana kanitha witũ Baba wa Presbyteria mbere-inĩ ciaku Ngai. Twenda kũririkana kĩama kĩrĩa kĩnene Ngai ona kũharũrũka nginya gũkũ tũrĩ Ngai witũ. Ririkana andũ aku Mwathani nĩwe macagũrĩte Jehova nĩgetha mathagathagĩke thĩinĩ wa wĩra waku Ngai. Thiĩ mbere na gwĩka wega Mwathani, ũkĩririkana mũtungatĩri witũ Mwathani, twamũrehe mbere ya moko-inĩ maku Jehova, tũgĩgũthaitha mũthamaki ũrĩ tha, mũrĩithie na nyũmba yake mũthamaki ũrĩ tha. Nĩtwahotha maũndũ mothe na korwo tũgĩtĩkia we nĩ ũgũthiĩ mbere na gwĩka wega Jehova. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwanyiha magũrũ-inĩ maku Mwathani, we nĩ ũtũnete thayũ mwega wa mwĩrĩ Ngai, ũgatũnengere nginya ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩtwacokia ngatho twĩ mbere ciaku Mwathani, nĩtũkwenda kũnyiha twĩ ngwatanĩro Mwathani, tũkĩenda kũririkana nĩ mathibitarĩ-inĩ Baba witũ arĩa mena maruo Ngai mwene hinya wothe, ama matingĩhota nginya gwĩtwara Baba witũ, ama matiramenya kũrĩa marĩ Baba. Oi mũthamaki mwene hinya, angĩ me macini-inĩ mũthamaki, ona kũhihinya matingĩhota Jehova, twamambararia na kũrwe Ngai witũ. Maandĩko maku maugĩte atĩrĩrĩ Jehova, nĩ ũndũ wa mĩtũndi ya Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, oi mũthamaki nĩtwenyitagĩra kũhona. Oi Baba ndũkĩigua thomeke wega arĩa magwĩtĩkĩirie kũhona, ndũkĩmahonie Jehova. Oi Mwathani na warĩa memĩndũ nĩ ũrĩ tha Jehova. Oi Ngai twakũhoya twĩnyihĩtie Baba, nĩ ũgũthire mbere na gũtwĩka wega Baba, ũkĩririkana ciana cia ndigwa Mwathani, ona atumia na athuri Jehova, twamahotha mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Gũtirĩ ũndũ wanarehwo mbere-inĩ ciaku ũgakũrema, nĩ tondũ Jehova nĩ wĩkaga wega Ngai. Macerere Mwathani no meke wega, hũthĩra kiugo gĩaku Mwathani kĩrũmĩrĩre o meke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaia nĩ ũrĩ mwega Ngai, nĩ twagũkumia na twakwĩra nĩ wega. We wonete tũtue matigari mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ yothe Ngai, twanyiha mbere-inĩ ciaku twakwĩra nĩ wega. Gĩteithio ũmwe witũ Mwathani gũkwĩhoka, gĩteithio ũmwe witũ gũkwenda na gũkwĩrĩgagĩrĩra, ona kũhũthĩkaga ngumo-inĩ na ũgoci-inĩ cia rĩtwa rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagũmana thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Nĩ tũkwenda kũnyitana na ngwatanĩro Mwathani, tũkĩenda kũririkana ũrĩa gũtũnengera kiugo, tũkĩenda kũmũhotha mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Reke ario ũrĩa Mwathani ũrenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo nĩ ndahotha ũmwe witũ na kũrwe Ngai. Mwathani ũtwarĩrie ũrĩa kwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twanyiha mbere-inĩ ciaku Ngai tũgĩkwĩhoka atĩ nĩ ũgũtũtwara, nĩ ũgũtũkua thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ũmwe witũ akiuma thĩinĩ wa mũrango ũrĩa Jehova nĩ akuga imĩte nĩ akuonete Baba, nĩ tondũ mabataro maitũ nĩ ũkorwo cemanĩtie namo, na nĩkĩo nĩ twĩhotha moko-inĩ maku Ngai. Twarekereria fellowship ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya moko-inĩ maku Ngai. Twetie presence yaku Mwathani yũke tũtungatĩre Jehova. Nĩ ũhoro wa kũnoga mũno makĩria Ngai, kũgomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno twage gũkorwo gwaku hamwe nawe, na nĩkĩo nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Ngai. We need your presence, O Lord. We need your presence, O Lord. Reke Roho waku mũtheru aharũrũke na njĩra nene, hatũmenyithie meciria maku Ngai. Nĩ twĩhothete na kũrwe Ngai. Have your way in our midst, O Lord. Have your way in our midst, Jehovah. Accomplish your purpose, O Lord. Almighty God, in our midst, Jehovah. Hota ũrĩa araika makoinamagĩrĩra, ona thurura 24, ona ciũmbe iria muoyo Baba witũ, makainamĩrĩra mbere-inĩ ciaku Ngai, makauga gũthera nĩwe Ngai. Twagĩa ngwatanĩro nao mũthenya wa ũmũthĩ. We have declared from the deep of our hearts, O Lord, you are the Lord, King of all the glory. Receive all the praises, O Lord. Receive all the honor, Jehovah, as you accomplish your purpose in our midst today, Jehovah. We worship you and we praise you. Thank you for whom you are, Lord God. You are so good and so sweet, Jehovah. Tũtingĩhota gũtarĩria Mwathani wega waku. Nĩ wega Jehova. Thiĩ na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũhoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga ũguo guothe, ũhoti ũrĩa wĩkaga ũguo. Mũthiri ũcio ciatũigana, tũhere mehia maitũ, o tũrĩthĩ tũhagia arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri marutaga watu, we mwaki wa nyũmba na kũhoya njakĩrengo, tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka.
tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, hau Mwathani atũhotithĩtie gũkinya, ona tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wacio metĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Mwathani gũtũkinyia hau. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na kumbũra kĩrĩa twĩtĩkĩtie, na tũgũtongorio nĩ Elder Nancy. Mwathani agoswa. Naomba watoto John tuombe. John, watoto tuombe pamoja. Na gikorwo wina mwana unyitete, itikiria mwana ucio guka kana umurehe nigetha atuike wa kwigwatira irathimo. O tugikaga uguo ni gwenda ku make an appeal. Ciana ici murona igiuka haha, tutikoretwo twina arimu aiganu a kumabundithia, na ni undu wa uguo ni turoria witikire tu Ngai akuhuthire. Twina mundu ugututhomithia, ni mwene twandikire ministries coordinator na ni qualified, ni eguguthomithia akuiquipogie na skills ya kuhota guthomithia mwana uyu. Ni tondu o uguo mwaigua ciugo iria ciatutongoria, wonererie mwana njira munini na akura ndakoima njira-ini iyo angiaga wa kumuonereria. Ni nguria ciana mwihugure, rorai aciari amaikarite, your guardians, your sisters, marorei. Naomba watoto tuangalie pande ile, tuangalie our parents, tutan tuwaone. Let's face that way. Naomba uangalie pande ile dakika tu moja, dakika moja. Unajua watoto wamezoea kuangalia pande ile wakikuja. Ciana ici murona itire na arimu, na arimu matikuma kundu kungi mekuma o hau. Tafadhali witikire, twina shortage ya arimu, and it is a serious shortage. Ni mwene turahingurire kanitha wa Kianjau na ni turaheanire arimu kuu. Uguo arimu aria megutrain ciana ici mekuma oro hau uri, na ni weti mundu ungi na rekorwo Ngai akwariria githomo gikiuma unjire data patron ati ni ukwenda guthomithia mwana, and we shall equip you. Rorai na guku riu tuhoe. Ni tukumbura witikio, tumbure witikio. Tusifunge macho kwanza, nataka tukili imani yetu ya mitume. Witikio uria twitikitie ni twandikirwo haria na haria mbere na haria. Kama unaweza kusoma usome, kama utasema in English useme kwa kimoyo moyo, sawa? Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni muiritu muthingu wetagwo Mariamu, wageire hu ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwa ngoma. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na ruo ikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke guku wacirithia aria memuona aria makuite. Naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kuriuka kwa mwili, naguo moyo utagathira. Amen. Sasa watoto tufunge macho tuombe. Tufunge macho, naona wengine hawajafunga, naona wengine. Yeah, put your hands together. Haya, let us pray together. Baba-thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twĩ mbere yaku tũgĩgwĩra nĩ wega mũthamaki mwega, tũgomanĩte haha na ciana ciaku mũthamaki mwega, tuoka Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai Baba, na nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũrathima, tũkĩhoya Mwathani ũtũrathime mũthamaki mwega. Thengio Ngai Baba nĩ ũndũ wa ciana ici ũtũhete mũthamaki mwega. Uratwĩra atĩ Mwathani ciana nĩ ngerenwa kuma kũrĩ we mũthamaki mwega. Ithuĩ Ngai Baba nĩ ũtũtuĩte aramati a ciana ici mũthamaki mwega. Twakĩhoya Ngai Baba
Ututeithie tutuike arimu ega muthamaki mwega, tuonererie ciana ici muthamaki mwega na migendere ĩrĩa miega muthamaki mwega. Nĩ tondũ Ngai Baba ihinda nĩ rĩgũkinya manenehe na makũre muthamaki mwega, matuĩke a gwĩtuagĩra matua muthamaki mwega, matikanariganĩrwo nĩ ũrĩa mathomire marĩ anini muthamaki mwega. Thengiũ Ngai Baba, nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa aciari a ciana ici muthamaki mwega. Twahoya Ngai Baba, mwana o wothe muthamaki mwega, Ngai Baba ũrathimie aciari ake, ũmahe ũgima wa mwĩrĩ, ũmahe nginya mbeca cia kũhingia mabataro ma ciana ici muthamaki mwega. Nĩ mabatarĩtio nĩ nguo, nĩ mabatarĩtio nĩ kũrĩa, nĩ mabatarĩtio Mwathani ona rĩrĩa maigua ũru gũtwarwo thibitarĩ muthamaki mwega. Ngai Baba, heana indo ciaku muthamaki mwega. Nĩ thengiũ Ngai Baba nĩ tondũ kũrĩ ona angĩ anene muthamaki mwega mena mabataro matiganĩte, angĩ me macukuru muthamaki mwega, angĩ me ma colleges muthamaki mwega, ona angĩ nĩ marĩkĩtie muthamaki mwega maretha mawĩra muthamaki mwega. Twahoya Ngai Baba monekanĩre muthamaki mwega, gomana na ũmwe muthamaki mwega na mabataro make, na makĩria Mwathani reke matũre makũgocaga na matikana nyihanyihĩrwo nĩ wĩtĩkio muthamaki mwega. Reke matuĩke andũ a kũ influence thĩ muthamaki mwega, no matigatuĩke Mwathani andũ a kuma nja na magatũgũgio nĩ maũndũ marĩa menja muthamaki mwega. Nĩ twoiga nĩ wega Ngai Baba, ciana citũ nĩ ndathime muthamaki mwega, nĩ megũkũra na ũũgĩ waku muthamaki mwega, nĩ megũkũra kĩũga muthamaki mwega ta Jesu Kristo, nĩ mekũgĩa na beba kuma kũrĩ we muthamaki mwega, ona kuma kũrĩ andũ muthamaki mwega. Aya Mwathani twoiga nĩ arathime na gũtirĩ mũndũ ũkũmorota muthamaki mwega. Twaria Mwathani ũhoro wa kũgimara kwa mwĩrĩ na meciria muthamaki mwega, ona mũrimũ ũyũ wĩkuo kĩng'ũki gĩkĩ muthamaki mwega. Aya no maremwo nĩ kwĩgitĩra muthamaki mwega, no magitĩre muthamaki mwega. Twaria Mwathani prophetically on their good health muthamaki mwega. Nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmeka wega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia nĩ watũigua. Amen, amen. Tũthiĩ kĩrathi, reke tuone arimũ arĩa twĩ nao. Nĩ ngũhoya arimũ mũtithie o hanini arĩa twĩ nao a ciana ici rũcinĩ rũrũ, na arĩa mwĩ cukuru mũnjĩre ratio ya mwarimũ ũmwe kana erĩ arĩa twĩ nao, ratio ya arimũ na ciana mũnjĩre ũrĩa hana. Tafakari hayo ukiendelea kubarikiwa. God bless us. Thank you nĩ ũndũ wa hau twakinya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgocithia Ngai na ũini, na nĩ ihinda rĩa kwaya. Yesu Bwana, Mwokozi ajabu kwangu, huficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye chemchemi ya raha. Huficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Unificha ndani ya pendo lake, anirinda kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake. Mwokozi ajabu ni Yesu Bwana, uniondolea dhambi, unishika nisije yumba yumba, unipa nguvu kila saa. Uficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Unificha
anirinda kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake. Yesu unifisha baraka nyingi, unijaza utukufu, inaibadiki mtukuza Bwana, Mwokozi wangu ajabu. Uficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Unificha ndani ya pendo lake, anirinda kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake. Mchangamfu nikifufuliwa, nikimlakiwa winguni, nitamsifu na watakatifu kwa wokovu wake kwangu. Uficha nafsi yangu kwenye mwamba, kwenye kivuli jangwani. Unificha ndani ya pendo lake, anirinda kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake, nirinde kwa pendo lake. Nĩ ũndũ wa ũini ũcio, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo, ngeithiai ũguo. Jesu nĩ mwega. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩroko gĩkĩ, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa wega wake. Tũhũrĩre arĩa othe marũgamĩte haha kũrutĩra Ngai igongona, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Kwaya itũ, ngwĩciria rĩu nĩ mũramĩrora ũguo, about six or seven members a kwaya me Kĩanjaũ, me PCA Kĩanjaũ. Tũkwenda to fill that gap, tukĩfiraga gap ya church school na kũndũ kũingĩ kũrĩa ũtungata nĩ mũingĩ, ũikarĩte hau wĩthuthurie ũmenye nĩ ha ũngĩtungatĩra Ngai witũ. Rĩtwa nĩ Beatrice Wangui wa Mũngai, nyenda Mwathani nĩ kũhonokia na nĩ andongoretie, nĩ andeithĩtie nginyanagia mahinda maya, nowe ndĩraigua gũtũũrĩra. No nyende kũria kana twĩna mũgeni, nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gũkorwo gũkũ gwitũ, no ũrũgame, no twende gũkũmenya na no twende gũkũ appreciate na kukukaribisha hapa PCA Thika Town Church. Twĩna ageni kũrĩa balcony ya ushers, no tũhũthĩre mũrango ũyũ tũkĩmakinyĩra. Okay, there's somebody up there. Nĩ thengio ageni aitũ, rũgamai oro ũguo, kwaya itũ ĩmũnyite ũgeni, rũgamai oro ũguo. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Wageni wetu karibuni, twawakaribisha. Mjisikieni huru, muwe nasi, twashukuru. Mungu
na thengio kwaya nĩ ũndũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni. Nĩ twendete ageni, ithuĩ gũkũ nĩ PCA Thika Town Church, na kwoguo mwĩ karibu sana. Nĩ ũngĩkorwo ũkĩte Thika ũrageria handũ ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ, nĩ twendete ageni na no twende ona tũjoin. Tukoragwo na ithomo 2 gĩa kĩroko thaa 2:30 na gĩkĩ gĩkĩambagĩrĩria thaa 4:30. So karibuni sana. He kandi waheo, he gakandi kanini waheo nĩ Asha, no twende ũgathome ũkaiyũria rĩtwa rĩaku na sana sana namba ya thimũ yaku. Hĩndĩ ya mũhothi ũgaikie hau tũrahũthĩra, he mũndũ ũgũgwĩta na nĩgetha tũkũmenye makĩria. Angĩkorwo nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, no tũhoe ũtware ngeithi citũ. Na twaigua ũguo handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũyũ. Matangatho marĩa twĩnamo Deliverance Week nĩ kanjĩrĩria mũthenya wa 2 mweri 17 nginyanagia mweri 12 mũthenya wa kiumia, na kwĩna indoor teachings, morutani tũrĩkoragwo namo gũkũ kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara na nuthu. Kwoguo kiumia gĩkĩ gĩgũka tũtigũkorwo na district fellowship, no ithuothe tũgũcemania gũkũ kuma Tuesday all through nĩgetha tũrutwo ũhoro wa deliverance. Sunday nĩ ĩgakorwo ĩ climax na tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism. Karibuni. Kuma Women's Guild, mahoya ma o mweri nĩ magakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 28 mweri ũyũ 2021 na makanjĩrĩria thaa 2 cia kĩroko. Thutha wa mahoya macio thaa 4:30 nĩ gũgakorwo na girls seminar. Airĩtu aitũ arĩa mena mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ nĩ marerwo magoka seminar ĩno ĩgakorwo gũkũ thutha wa mahoya ma Women's Guild. PCMF njama ya athuri nĩ megũthiĩ gũcerera Reverend Bae, nĩ Reverend Bae nĩ mũmemba gũkũ gwitũ thaa 10 ũmũthĩ, na meni othe nĩ marorio mone treasurer wao, that is Dr. Wakibia. Haha twĩna kandi ya gũcokia ngatho. Nĩ tũraririkana Mrs. Royro's family nĩ mararirikana gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ta kanitha twamanyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa Mrs. Roru arathire ona o rĩrĩa arahurũkire. Maracokia ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kanitha ĩranyitĩrĩire ũhoro ũcio. Na hena gĩkũngwanĩrĩra promotion to glory ya Faith wa Maĩ Kabugi. Faith wa Maĩ Kabugi nĩ nyina wa Mrs. Jane Mugwanja, na Mrs. Jane Mugwanja nĩ wa Chania district. Nĩ maratigirwo nĩ mami wao, na twĩta kanitha nĩ tũrorio tũhoere na family ĩyo na tũmateithie ũrĩa tũngĩhota. Mathiko magakorwo rũciũ mweri 16 na mahoya magakorwo kũrĩa ACK Thumari Mutige Kirinyaga County. Kwoguo arĩa mangĩhota kũnyitanĩra na family ĩyo rũciũ no manyitanĩre nao. No ũrie members a Chania district na no makwĩre mo kũringana na ũhoro ũcio. Thengio nĩ gũthikĩrĩria. Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joyce Njoki wa Mũkundi. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Na mwanake ũgwĩtwo Charles Werũ wa Gacanja. Charles athomaga kanitha ũyũ nĩ wa PCA na ikaraga gũkũ Thika.
nake Wambu bishop ne bishop uria wiho riu Dr. Mwaniki Karura niwe wa Gospel Outreach. Ngai amarathime magithi na mbere kuhariria kihiko kiao. Hena kihiko kingi tukwanirira nakio ni kia Aaron Karega Gathea na no wa PCA Thika Town Church na ikaraga Thika, na Joyce Wangui wa Kafu wa Soul Harvesters Church International Dadora na ikaraga Nairobi. Na guo no turoria angikorwo he mundu wi kigiria kingigiria ayeri manyitithanio ta uria kanitha wathanite oimbure uhoro ucio, tondu kwaga kigiria andu aya makanyitithanio ona mweri 28 wenana thaa 4 cia kiroko kuu Soul Harvesters Church International Dadora. Na riri ni rita ria mbere turanirira kihiko giki, na kimenyithia giki kiandikitwo ni Dr. Jackson Karanja na niwe bishop wa kanitha ucio wa Soul Winners wa Soul Harvesters International. Aaron na Joyce mari guku marugame. Aaron na Joyce, oh, they are here. Oh, cio niwe Aaron mukui wa kigoco, na Joyce nake ni wocio kigoco no kirongerereka namba to ni turagitikia gwagikinyanira hau Joyce ni egugiuka na guku. Ni wega Ngai na wakia marathime magithi na mbere kubanga kihiko kiao. Ni wega tumaririkane na mahoya, na ni wega ona tuma support haria mangienda. Ikarai thini, thank you muno muno. Undu uria ngwenda gutangatha wa muico kana kumenyithania wa muico ni gucokia ngatho muno ni undu wa education committee ni matweteire ni matuthondekeire githomo giki to nio mekuo muthi, na nitukenaga ria education mekuo to ni maturuta tundu twega. No ni ngwenda kumenyithania uria ukite na ndigetha akorwo hamwe na ithuĩ rucini rwa muthi. Uria tweteirwo aretwo Jane, Dr. Jane Kiarie, na Dr. Jane Kiarie ni counseling psychologist. Kiuge kuyu ni giakinya hau no njugire ni mutarani. Jane Kiarie ni mutarani na ni director wa kundu gwitagwo Fountain of Wellness Counseling Center. Kiuge gituo giake gia counseling. Na Jane ni mutumia muhiku nena muthuri wetagwo Dr. James Kiarie, na no nyina wa ciana ni ari ciana igiri, Jeff na Joseph. Hau ni ndanoti Jane, James, Jeff, Joseph. Ona ni njitagwo Joyce J. It's a popular name there, letter there. Jane athomithagia Nairobi University Psychology Department. No rutani ni aikarite makiria ma miaka 25. Ucio niwe twinake rucini rwa muthi. Jeni rugama tu ugeithia andu na moko guo. Akinya hindi ya kwaria ni kwiyaria. Thank you so much. Handu-ini ha mutungatiri wa kanitha uyu na leadership yothe ya kanitha uyu ni kwenda gukunyita ugeni uigue ni wagiriire giikaro giki na wirekererie Ngai akuhuthire ugika no kiaria maria mothe Ngai ekirite thiini waku. Ngai akurathime na aturathime hamwe twi ithuothe. Ni to appreciate Dr. Jane. Yeah, okay, yet again. Thank you. God bless us all. Thank you. Ni undu wa kwanĩrĩrwo maũndũ mau me mbere itũ, na rĩu tũkũgocithia Ngai witũ na kũmũhe indo citũ, na tũgũtongorio nĩ Elder Nancy. Mwathani agocwo. Nĩ hinda rĩa gũtũrehe indo citũ mbere ya Mwathani, na nĩ tũkũria angĩkorwo wĩ gĩikaro gĩkĩ wĩna taithi yaku, tafadhali rũgama nĩgetha tũhoe. Angĩkorwo kuma Sunday rĩrĩa twĩrĩga nĩ ũrĩhĩte directly to the bank account, you are just about to do money transfer, tafadhali rũgama nĩgetha tũcokie ngatho na tũharakishe, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda andũ maraheana meyendeire, na nĩ mwaigua nĩ tũharĩrĩirio maũndũ manene. In a short while rĩu tũgũthiĩ university. Ũguo rũgama arĩa mena taithi nĩgetha tũhoe. Rekei tũcokie ngatho.
twĩ mbere yaku Ngai Baba tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku mũthamaki mwega, ici ũrathimĩte mũthamaki mwega, ici Ngai Baba cituĩkĩte ndungata cikwĩhokeka mũthamaki mwega, nĩ tondũ Mwathani nĩ matĩĩa kiugo gĩaku na mamũrania indo kuma iria ũmahete mũthamaki mwega makũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 mũthamaki mwega. Twakĩhoya Ngai Baba ona kĩrĩa matigia mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũkĩrathima mũthamaki mwega kĩndũ na kĩngĩ maita igana rĩmwe mũthamaki mwega, na nĩgetha Ngai Baba nacio ici marehe mũthamaki mwega ituĩke cia kũruta wĩra waku mũthamaki mwega, na nĩgetha ngumo yaku ĩtuĩke ya gũkinyĩrĩra andũ angĩ mũthamaki mwega ingĩ arĩa matarĩ mamĩigua, arĩa matigwo Mwathani na matirutĩte mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kwaga na itũmi ingĩ itiganĩte mũthamaki mwega. Gomana nao mũthamaki mwega othe mũthamaki mwega, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twacokia ngatho, amen. Tũkũria teithia yaku wĩkĩre bahasha na wĩkĩre district o ũrĩa twĩkaga ũtware harĩa ithandũkũ-inĩ, na angĩkorwo kama nĩ transfer account pay bill nĩ tũmĩũĩ, account nĩ rĩtwa rĩa district yaku o ũrĩa tũtũrĩte twĩrĩtwo, na nĩ ngũria tũgĩkaga ũguo acio magĩtwaraga harĩa tũgĩe na deacons, na tũrorete gũkinya hĩndĩ wĩra wa Ngai ũtegũthaithanĩrwo. Deacons arĩa me gĩikaro gĩkĩ ũngĩmenya nĩ Ngai ũkũhete mĩhũmũ ĩyo ya muoyo atĩ andũ me macini-inĩ na we wĩ hau, ona no wĩamũre uge nĩ ũkwenda gũtuĩka deacon. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga maũndũ mega na ndũrĩgagio nĩ niĩ, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa Mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai, hitho ciothe ũhithũrĩirie nĩguo ngũmenye wega, ũkagitĩra mathĩna na ihuhũkanio ciothe, maũritũ na mĩnyamaro ciothe ũkarinĩra, nderirĩria gũgũtũkia na hanane nawe, Jesu wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩ hitho wakwa Mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nĩ thengio Ngai Baba nĩ twakũrutĩra indo mũthamaki mwega kuma kũrĩ iria ũtũhete mũthamaki mwega nyingĩ. Ngai Baba twakũrutĩra mũthamaki mwega na nĩgetha ndũmĩrĩri yaku ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere mũthamaki mwega. Ngai Baba ona tũgĩkũrutagĩra indo citũ mũthamaki mwega, ihoya ritũ rũcinĩ rwega Ngai Baba nĩ tũkwĩrutĩre we, tũkwĩhothere we mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ mũthamaki mwega, tũgũtungatĩre we na tũkwende mũthamaki mwega, na nĩgetha wĩ igũrũ Ngai Baba tũgĩkũrutĩra magongona mũthamaki mwega, me ma mĩhothi na me ma ũtungata mũthamaki mwega, magatuĩkaga metĩkĩrĩku nĩwe mũthamaki mwega. Nĩ tũiga nĩ wega Ngai Baba, rathima Mwathani mũndũ wothe watambũrũkia na heana mũthamaki mwega, ona arĩa matanaruta Ngai Baba hangĩ nĩ ũndũ wa kwaga mũthamaki mwega, we Ngai Baba nĩwe ũtũheaga mũthamaki mwega,
Uratwira Mwathani thahabu na gold-inĩ ciaku Mũthamaki mwega. Rathima mawĩra ma moko maitũ Mũthamaki mwega. Arĩa matarĩ wĩra monekanĩre Mũthamaki mwega, na nĩgetha monage cia gwĩteithia Ngai Baba na cia kũruta nyũmba-inĩ yaku. Thengiũ Ngai Baba, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo nĩ twakũhoya na tũigane wega. Amen. Mathoma mothe merĩ marũmanĩrĩire na arĩa magũtũthomera nĩ magũtwĩra harĩa maraima. Mwathani agocwo. Tagwo Njogu wa Mũhĩa. Na nĩngũthoma ithoma rĩu rĩa mbere. Na itanathoma njuge ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ anjĩkĩte wega rũciinĩ wa ũmũthĩ. Na nĩ ũndũ wa kũhonokia ngoro yakwa. Gũthoma Thaburi 127. Kũrutĩra kamũhari ka mbere nginya ga gatano. O kamũhari ga gatatũ nginya ga ithano. Ciana rĩ, nĩ igai riumaga kwĩ Jehova. Maciara ma nda nĩ ngerenwa. Ta mĩguĩ ĩguoka kwa njamba, noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte mũnyinyi. Thiĩ na mbere, wa gatano. Gũkena rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũyũire ta ũguo, o matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao gome-inĩ. Mwathani arathime ciago icio ciake. Amen. Nĩgũthiĩ na mbere. Thimo 22 kwambĩrĩria hari wa mbere nginya wa gatandatũ. Kaba mũndũ ethurĩre kũgĩa na igweta rĩega gũkĩra ũtonga mũnene. Kwendeka nĩ kwega kũrĩ betha na thahabu. Itonga na ngĩa nĩ matũnganaga hamwe. Mũmbi wao othe no Jehova. Mũndũ mũbarĩrĩri ona gũkĩgĩa ũru akehitha. No arĩa matarĩ ogĩ mathiagĩrĩra ona mbere magakĩa kũhera. Ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Njĩra ya arĩa aremi na mĩguĩ nĩ mĩigua na mĩtego. Mũndũ mwĩmenyereri ngoro yake ndangĩkuhanĩrĩria nakuo. Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra, na ndehingo akoima yo ona akũra. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Nduta wa Mwangi,
nĩ ngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ithoma rĩu rĩngĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Efeso 6 kũrutia kamũhari kemwe nginya kainya. Namba cia gũtara nĩ 1333. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome hamwe. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩrĩ na kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Inyuĩ mũrĩ ngombo-rĩ, athĩkagĩrai athani anyu arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ na mũmĩtegagĩre mũkĩinainaga mũtarĩ na ũhinga ngoro-inĩ o tarĩ Kristo mwathĩkagĩra. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru. Amen. Na nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo. Nĩ rwĩmbo rũrĩa rugaga kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, na nyĩmbo njerũ nĩ namba 66 na ngũrũ nĩ namba 55. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakena na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku, tũreneana moko-inĩ maku matheru nĩgetha ũtwarĩrie, ũtũrute Mwathani, ũtũkanie ona ũtũhe ona mwerekero thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gĩtungatĩre maroho maitũ tũkĩigua kiugo gĩaku. Roho Mũtheru wa Ngai ũthamake kũgomane na ithuĩ, ũko tũtungatĩre, na weka ũguo
ngumana ugoci gucokerere twagutia ni twakunenehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Geithia yo. Reke njuge nĩ ngenete mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ tondũ wa Ngai kũhe kamweke kau gũka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge ndirĩ mũgeni gũkũ tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ njiguaga ndĩ mũciĩ, kũrĩ njũkaga ngarĩa na nganyua na tũgakorwo na ihinda rĩega. Ngoretwo tũkĩruta wĩra na the education committee especially ũhoro-inĩ wa workshop wa ciana iria cira transit kana arĩa maroima class 8 magĩthiĩ form 1, arĩa mararĩkia form 4 magĩthiĩ colleges. Tũkoretwo na quite a number of workshops gũkũ, ũhoro wa career counseling, ũhoro wa gĩthomo na kĩ, ũguo ndirĩ mũgeni gũkũ. Just the last I think the last 2 weeks we had the same workshop na nĩguo appreciate wĩra wa education committee tondũ gũ shape future ya ciana ici ti ũndũ mũhũthũ. Ũguo ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ, kanitha wa PCA nĩkuo ndereirwo kanitha wa PCA Kĩganjo kũrĩa Ng'enda Gatũndũ, nokuo ndahonokeire, nĩkuo ndereirwo kĩroho o nginya rĩrĩa ndagimarire ngĩhika, ngĩhikĩra mũthuri wa kanitha wa Deliverance Church, ngĩmove Deliverance Church, kĩ atumia arĩa tugaga Ngai waku, andũ anyu nĩo andũ akwa. Ũguo ngĩmove, tũkoretwo tũgĩtungata Deliverance Church gũkũ Thĩka and mũtungatĩri witũ Bishop Kennedy Batia, na nĩ gũtũhete ngeithi. Ũguo mũkĩrai ngeithi ciake. Mwathani arogocwo. Njĩtĩkĩria tondũ mũthĩ tũraria ũhoro wa parenting, njĩtĩkĩria introduce my family ndagĩka ĩmwe mamũgeithie tũcoke twaranĩrie ũrĩa Ngai egũtũteithia. Please, my husband, Dirona, my boys, harĩa marĩ, Jeff and Joseph, ũkai mũgeithanie tiriceke andũ maigue mũgambo. Gwetagwo Dr. James Kiarie, niwe Ngai aheire wandutire kanitha wa PCA kĩndũ wa kũrĩa Deliverance Church. The other day we celebrated our 25th anniversary in marriage, and we thank God for the far He's brought us. Mũgeithie na introduce the boys. Mwathani agocwo. Nini ndatuĩka ndiamũrutire na Bwana asifiwe. I benefited ni ndakeneire nĩngeneire wĩra ũrĩa mũrutĩte. Kanitha wa PCA nĩ kanitha nyendete, nĩguo mwandoreire nyina wa ciana citũ, na twĩ haha tũreĩta the J family, tũikaraga mũciĩ wa Nairobi, na rĩu nĩ J ĩrĩa nene tũrũmanĩrĩire ũguo. Etagwo Jeff na ke ũcio ũngĩ etagwo Joseph, na rĩu twĩna imwana igĩrĩ, na Jeff nĩ arĩkĩtie college na akanjia wĩra, arutaga wĩra na moko make, ahingũraga injini, no ahingũra injini amĩgite thĩ yothe na amĩthondeke. Ũngĩbatara fundi mwĩhokeku, ndĩramwĩkĩra promotion haha, nĩ fundi mwega mũno wa ngari ũyũ Jefferson. Na ndahikanĩtie, hena vacancy, kuo akorwo ureto J, you are likely candidate. If there is any lady J something, most likely Jane would even be better. My mom is Jane, my wife is Jane, so Jane is very good for me. Then there is Joseph. Joseph ni mũrutwo arathomera kũrĩa Kirinyaga University maũndũ mangĩ ũguo, na that's how we are. We are so glad. So tugire tũke haha ithuothe tũraria maũndũ ma parenting na Gĩkũyũ nĩkĩ already
riu nigetha muone twi haha niguo akorwo he undu ekuga utari guo atuone twi haha na akorwo niguo twitikanirie nake tukenete ukorwo haha na ni undu wa kahinda reke tuiganire uguo. Thank you very much. Thank you mahulira ikaro he. Thank you. Gobni murajigwa wega. Oh, thank you media team. You can give me the introduction. Ni undu wa time ndikwenda kuga maundu maingi to ndienda twaranirie uhoro wa the role of parents in shaping the future of their children. Kana ni ha muciari arokira kana ni maundu mariku muciari agirirwo gukorwo agika kinyitanira na ciana ciake ni tondu wa future ya mwana wake. Ni njui ino ni service ya Gikuyu no ndarora inyuothe ni ndrona gutie mundu taraerewa Githungu. Mwathani arogocwo uguo ndaga ko interpret muno ni njui ni mukunyita point icio nigeretie guciikira in very simple English nigetha tuhote kufuata ithuothe nigetha tumenye our role as parents. Iyo niyo topic ndahirwo ni andu a education committee na ngimera ino ni topic very wide. Parenting is a very wide topic. No muthi ni ngumihe just a brief introduction na Ngai athia gituheaga ihinda kana na counselors angi magiukaga ni njui ni tuthi tukimibuild on it nginya tutuike kiria Ngai angienda tutuike ta aciari na ciana citu ituike kiria Ngai angienda cituike ni undu wa ugoci wa ritwa riake. Ni tondu toguo twathomerwo kiugo wega ni athomi aria mathoma ni desire na ni will ya Ngai ati families citu cirehere Ngai ugoci na ngwaria maundu manini matiganite ni njui mangi ni undu wa time twahota kwa kurikiria muno no ni njui Ngai ni guthia gituheaga ihinda tuthie tukiaranagiria na tuthie ona tugikuranagia ha uhoro wa uciari. Ndirakena ni tondu ndarora inyuothe ni ndrona hakuhi inyuothe muri aciari in one way or another. Tanyonia na guoko ni igana aciari in one way or another wi muciari kana uratarajia gutuika muciari. Ndakena ona ni tondu wacio manirirwo uhoro wa kihiko rucini tuma na quite a number of young people na ndarora ingiao ni ndrona haria merekeire ni kwambia gutuika aciari. Uguo teaching ino ni very relevant to all of us. Tore njugire rucini parenting ni rugendo ruraihu ni ruri kiambiriria no kaingi rutikoragwo na ki na muico ni tondu riria ureciria riu no watuika social anake na iretu aku ni mahikania ugastukia ona ni hindi urambiriria ningi kurera ni wareherwo tu social hau kana ni kwahani kondu wagituika no gwika atia ukurera ciana icio. Uguo uhoro wa parenting ndenda kuga ni ukoragwo wi rugendo ruraihu ringi of course ni uri miambato ni uri miikuruko kaingi ona tutithomithagio na ki na nduri rules ona kaingi ona ndukorwo guidance. Ndigwicia kwi mundu riria watuikire muciari ni waheirwo ka booklet haha ukirwo no niguo rikaga niguo rireraga ciana. Aingi aitu toria tugaga kihiko you know marriage tugaga is the only institution uheagwo certificate ati ni wa graduate ni wahikania no nduri uratura muturire uriku muturire ucio kaingi you learn from it kana riu uranagi kuma experience ire ureka atia ire uragerera no ndenda turirikananie maundu maiganona iguru wa parenting. Just an introduction ndio Ngai ni egutwa ihinda when we have the fathers workshops, the mothers workshop maundu maya ni tuguthie tukimarikagiria. Ndenda kwambiriria noguo twathomerwo kiugo-ini kia Ngai twalirikanio. Media team, give me number 1 that parenting, not the next one, yes, the parenting is a divine responsibility. It is a godly responsibility. Uguo niguo twero ni kiugo kia Ngai Psalms 127 ati ciana ni igai kuma kwi Jehova. Ciana ni kirathimo kuma kwi Jehova. Parents, we are just stewards to the children God has given to us. Children are a blessing from God. Na nikio riri urarera ciana icio Ngai akuhete
kana me primary, kana me secondary, kana me university, kana kana nĩ mahikanĩtie. Tondũ toguo ndoiga gũtirĩ hĩndĩ ũtigaga gũtuĩka kĩ mũciari, kana ona ũrũ nĩ mambia kũrera ciao. Ũrĩa icagi ũratwara no nao, ona gũkoria icagi ona nĩ tarĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria gwĩka atĩa kũrera. Ndĩrenda kuga ũreri wa mwana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Jehova. And never take it for granted that God has given you children. I think in my counseling profession, I have met women and men who cry day and night. Kaĩ Ngai atangĩndirikana ahe mwana. And then unfortunately, arĩa nao mena ciana, ũrakora nao makĩrera, nĩ tondũ ciana nacio nĩ ituĩkire kĩ? Nĩ ituĩkire magerio, na nĩ ituĩkire mũrigo ona kũrĩ o. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ aciari mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũkĩambĩrĩria, ona tũkĩaria maũndũ maya ma ũciari, ririkana gũkorwo wĩ mũciari nĩ kĩrathimo na nĩ responsibility, tũmĩtaga divine responsibility. Na mũthenya ũmwe nĩ ũrĩrũgama mbere ya Ngai, ũheane ũtungata waku, ũheane an account, tugaga nĩ ũrĩheana account ya ũrĩa ũrerete kĩ ciana ciaku. So that's where I want us to begin. Toguo twathomerwo kiugo kĩa Ngai, don't take it for granted. Tiga kũroraga ciana icio, ũkona ciana icio karĩ we weheire. You know, it's so unfortunate that today, nĩ ũndũ wa the mental illness, nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya meciria ĩrĩa andũ maragerera, depression na anxiety, tũrathoma ũkaigua mũthenya ũmwe mũthuri nĩ okĩra nĩ anina ciana, nĩ anina mũtumia, kana mũtumia nĩ okĩra nĩ anina ciana, nĩ anina mũthuri. Ciana ũkariganĩrwo nĩ Ngai ũkũhete, and you will give an account. You are just a steward wa ciana irĩkũ, wa ciana icio. That's where I want to begin. Atĩ ona ũkĩrera ciana icio ciaku, ũkaririkanaga ciana ici ndũrarera ũrĩ o wika, nĩ Ngai ũkũhete ciana ici ũmũrerere nĩgetha onacio citwarithie ũtungata wake na mbere. Number 2, my team, parenting cannot be delegated or postponed. Ũhoro wa ũreri wa ciana ndũngĩdelegatwo. Kũdelegate nĩ gwĩka atĩa? Arimũ, amenya wega ndĩna education team haha. Ndũngĩka atĩa? Ndũngĩgaya, nĩ kũgayanwo kana nĩ gwĩka atĩa? You know, we are living at a time where our service tũihinda nginya aciari tũrateanĩria responsibility itũ, tũkadelegate nginya responsibility. Mwana ũcio agokĩra rũcinĩ, agakoma hwaĩ-inĩ, atarĩ aratungatwo nĩ nyina, kana atarĩ aratungatwo nĩ ithe. Nĩ njũĩ atumia aingĩ ha, especially the young mothers, nĩ tũkoragwo na arĩa matũteithagia arĩa twĩtaga house helps. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wa house help ti gũkũrerera mwana. Just like I've said there, with very simple words, you are directly responsible for the upbringing of your children. Your children are the greatest gift God will give to you. Ciana ciaku nĩkĩo kĩrathimo kĩa goro kĩrĩa Ngai akũhete. Ũguo tiga kũdelegate responsibility. Twĩna mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ mĩingĩ ĩrahĩtũkĩra nĩ tondũ wa aciari gũkorwo nĩ moimire harĩa he hao, nĩ matigire wĩra wa ũreri na wĩra wa gũthomithia na gũtungata ciana kũrĩ andũ arĩa angĩ. Thikũ ici nĩ tũrera young people, ũtaneciria nĩ ũkũgĩa mwana, ona ũtarĩ ũra-engage yourself in sex before marriage. Count the cost. See the consequences. Tugaga, life is about choices, and choices have consequences. Mwathani arogocwo. And before you think of engaging yourself in sex, in that relationship, think about consequences. If today you are to get a child, I know most of us, we may have made these mistakes, but one thing we are telling our youth today, think about the consequences. As you get that baby, yes, we say that children are a blessing from God, but there are times they come at the wrong time.
and they become a what? A burden to us. Think of, will I be available for this child? Will I be able to board with this child? These teachers and the teachers that are here will tell you, mathina maingĩ mũno marĩa tũragerera cukuru thaa ici na ciana maingĩ maroima kũrĩa mũciĩ tondũ aciari nĩ madelegatire their responsibility. Ũkarealize mwana tũrĩte abusetwo sexually, but the mother and the father, none of them is aware. Wĩoimaga rũcinĩ agoka hwaĩ-inĩ ndahenda kũmenya mwana ũcio ũrĩa atinda, ndaramenya mwana ũcio arĩire kĩ, anyuire kĩ, agerire kũ. The next thing ũraigua ũretwo cukuru ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa mwana waku ekĩte atĩa akoretwo akĩgerera. I want to say, parents, we are directly responsible for the upbringing of our children. And you'll understand this as we continue. Give me the third one. Number 3, seek to provide the basic physical and emotional needs of your children. I know we all know this, that the greatest needs, mabatara marĩa manene ma ciana citũ nĩ ũhoro wa affection. Affection nĩ wendo, arimũ. Acceptance, nĩ tũrahunjia hamwe. Gwĩtĩkĩrĩka, affirmation. Gwĩkĩra kĩ? Nĩ gwĩkĩra hinya, Beatrice. Nĩ gwĩkĩra kĩ? Nĩ gwĩkĩra hinya. Na reke ndĩmwĩre, one challenge we are having with our children, especially the teenagers, the high schoolers, it is the absence of this. They are getting everything else. Nĩ marareherwo school fees wega mũno, pocket money nĩ mũramahe wega, ona maũndũ maingĩ no mũramekĩra. Financially, the basic needs may be there. But when it comes to the issue of affection, the issue of acceptance, the issue of affirmation, we have very many of our children who are suffering with what we are calling low self-esteem. Low self-esteem nĩ kĩ? Self-esteem nĩ kwaga gwĩka atĩa? Nĩ value ĩrĩa we mwenyewe wĩkaga atĩa? Wĩheaga. Ũkona nginya mwana maũndũ marĩa arathiĩ ake-engage namo. I'm sure nĩ mũraigua maũndũ ma lesbianism, maũndũ ma gayism, drugs and substance abuse. Maũndũ maya maingĩ maroneka nĩ tondũ ciana citũ irakorwo igĩetha kĩ? Mwana arageria gwetha wendo, arageria gwetha gwĩtĩkĩrĩka na gwĩkĩrwo hinya na kũiguĩka ena bata, you know, kũiguĩka ena kuma kũrĩ andũ angĩ. Na maũndũ maya angĩaga kũmona mũciĩ, many times, if children don't get this from home, they will look for it elsewhere. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maretha. Ta rĩmwe rĩu nyonaga rĩngĩ tũkĩaria na mũciari ona kũrĩa counseling office, agakwĩra mwana ũyũ gũtirĩ kĩndũ itamũheaga, mũrie akorwo nĩ gwakwa ũngĩũka kabati ĩihũrĩte indo ciothe. But I want to say this, parents, apart from providing the basic needs of our children, we need to provide affection. Na nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ, build a strong emotional hedge around your child by building and raising their self-esteem. Let your children hear and feel words of love from you first before they can hear it from any other person. It is so surprising. Airĩtu aitũ, anake aitũ, maraigua kiugo nĩ ngwendete, maraigua kiugo wĩ mũthaka, nĩ wagĩrĩire kuma kũrĩ andũ angĩ, apart from us parents. Parents, let's learn to hug our own children. Bwana asifiwe. Let us learn to do what? Learn kũhagagi mwana waku rũcinĩ. Tiga mĩhang'o atĩ ũroima, atĩ ũratigĩra mũirĩtu wa wĩra, nĩwe ũreka maũndũ mothe. Ũkĩria mwana waku tene, mũharĩrie, mũhagi, mwĩre nĩ ũmwendete, mwĩre nĩ mũthaka, mwĩre nĩ areka wega, mwĩre hena room for improvement. Tondũ maũndũ maya nĩmo maratũma ciana citũ cigeka atĩa? Cigatuĩka ũrĩa tũroiga atĩ mwana nĩ atuĩkire indiscipline, mwana angĩrĩ, ona indiscipline ĩngĩ cukuru. Njĩra Mrs. Mwaũra, Mrs. Mohia, some of the indiscipline iria marona cukuru, it is a cry of help. Ti atĩ mwana ũcio nĩ indisciplined, nĩ cry, nĩ kũrĩra ararĩra, niĩ nĩ ndĩrenda
nĩ ndĩrenda ũteithio na wandigio kona. There's a lot of gaps in our families. Let your children reke makaigua, you know, nuramera nĩ magĩrĩire, reke makaiguaga affirmation ĩyo na kwendeka kuma kũrĩ we. Mwathani arogocwo. The next thing, of course, what we are saying is this: affirming words from moms and dads are like light switches. Neta gathitima kau wĩkagĩra on. Mwana ima dar, ũkona mwana nĩ atuĩka kĩ? Nĩ atuĩka excited. So apart from providing basic needs cia ciana ici, mwana ũyũ to kũrĩa na kũnyua abatarĩtio nĩkuo. Mwana ũyũ nĩ arabatario nĩ ciugo icio cia kũ-encourage-wo na ona kuoneka ona kaigwo nake ena bata na self-esteem yake ĩkaraiswo. Next, guys. Parenting isn't about God relying on you to change your child behavior. I want you to note the second part. Parenting is about you relying on God to transform your child's heart despite all their mistakes, or even all your mistakes. Na nĩguo twarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tugaga aciari, you are the first priest over your child. Ũtanamũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wega na elder nĩ ũhoro wa, you know, wa Sunday school teachers and all that. But before moke mathomithio rĩ, they need to learn from you at home. Mũgĩkũyũ igire njũgũma njega ĩkaga atĩa? Yumaga kũ? Yumaga ikũrĩro. He maũndũ na mwarimũ wa Sunday school. You know, mwarimũ wa Sunday school rĩ, abuildagi kana we akaga igũrũ wa kĩrĩa we wakĩte kũrĩa mũciĩ na mwana waku. Ũguo rĩ, reke ciana ici menye kwĩ Ngai, ti kuma kwĩ pastor, ona ti kuma kwĩ mwarimũ wa Sunday school. Reke ambe amenye kwĩ Ngai kuma kũrĩ we. Reke amenye ihoya rĩu rĩa baba witũ wĩ igũrũ, right from home. Nĩgetha ona oka cukuru, oka Sunday school, maũndũ mau magathiĩ makĩũgagio. Nĩ mũronire ũrĩa tũrarĩ na a great challenge hĩndĩ ĩno ya COVID-19, rĩrĩa makanitha mahingirwo, cukuru cikĩhingwo. Most of our children mathire haywire tondũ one, mwarimũ ndarĩ ho ũkĩmũruta maũndũ marĩa tũrĩte amũrutĩte. Mwarimũ wa Sunday school ndarĩ ho amũrute maũndũ mau. Kũrĩa mũciĩ, mũciari ndarĩ time, mũciari ndarĩ, you know, ndarĩ kĩndũ akĩingaria thĩ ere mwana ũyũ. Ciana citũ igĩcoka cukuru, ũhoro wa mahoya gũtiarĩ, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai gũtiarĩ. If these teachers would tell you, after COVID, the many issues we dealt with in school, maũndũ maingĩ makamire up. Nĩ tondũ wa aciari kwa gũkorwo tũgĩtake our responsibility. Let these children have some of these emotional needs met from home. Reke mũirĩtu ũcio atia gũthiĩ gwetha, you know, boyfriend, atia mũhagagia mwĩrage I love you, you are beautiful, you are. Reke ambe aigue kuma kũrĩ we baba wao. Reke ambe aigue maũndũ maya kuma kũrĩ we mami wao. We have those 10 emotional needs that we all crave for, and mainly our children, and especially most of us that are dealing with teenagers, with the children that are in the colleges and in the university. Nĩjũĩ atũ aingĩ twĩciragia mwana tondũ nĩ aka form 4, nĩ aingĩra university, nĩ aingĩra college, rĩu we ũreri waku nĩ weka atĩ. Nĩ wathirĩra hau rĩu mwana nĩ agimara, mwana nĩ atuĩka responsible. Na nĩkĩo ũrona we have so many challenges with our children. We have a lot of mental issues with our young men, with our young ladies in colleges. I teach in the University of Nairobi Psychology Department. And let me tell you guys, maũndũ marĩa tũragerera university na colleges, they are more than you would think. Na nĩkĩo ũraigua suicidal cases have increased in colleges today because of relationships going sour, because of ciana gũkorwo cina emotional issues. Mwana wa moria, when did you last talk with your parent? Ondangĩririkana rĩrĩa arĩirio nĩ mũciari. I know some of us, we have students going to colleges. Nĩigana mena ciana university haha tanyonia na guoko ũguo. Na college, mwana waku e college, mwana waku e university. Beautiful, beautiful. Tareke njũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ. When last
wacereire mwana ũcio college kana university? Ati semester nĩ yambagia ikarĩka, ũthiĩ ũkamũcerera once in a while, mũgaikara thĩ mũkaria. You can see very few of us. Tondũ twĩciragia mwana ũcio rĩu nĩ athiĩ university, nĩ athiĩ college, na nĩkĩo ũrona ona ta ithuĩ aciari tũrangeta a lot of shock. Ati mwana nĩ ũramũrĩhĩra university, nĩ ũrarĩha every semester, nĩ ũrarĩha every college, mwana akarĩkia cukuru, no ũkarealize during the graduation day, arĩa angĩ make graduate, ũkarealize mwana ũcio ndarĩ in the graduation list. Wadigi ũkarealize mwana ũcio atigire gũthiĩ irathi either first year kana second year. I've dealt with many parents. Makoretwo magĩthiĩ a lot of frustration. Akoragwo akĩrĩha semester, every semester nĩ ararĩha hostel, no mwana ũcio the last time akinyire kĩrathi, ona wĩ mwarimũ ndũngĩhota gũtrace, tondũ no warora list ya kĩrathi we ndacainaga. Mũciari wereira mwana arĩ kĩ? And I want to encourage you parents. I'm happy these days the universities are calling upon parents. Ati ona watwara mwana university, ikaraga ũgĩthiaga kũrora mwana ũcio, ona ũkĩroraga ikaraga ũkĩaragia na arimũ na university, visit their lecturers. I love one parent tukiregister, that time I was teaching her KU part time. Tugĩka registration ni mũciari ũmwe akĩnjĩra, na madam nĩ ũkũhe namba yaku tondũ nĩ ngwenda gũikara ngĩmenya mwana wakwa kana nĩ arathoma. You can imagine every semester that parent would call me. Akanjũria atĩrĩ, please tandorera rĩrĩ resort slip ya mwana wakwa. Every semester ndaruta wĩra mũnene mũno until mwana ũcio akĩrĩkia. And thank God, you know, research has shown, if you ask these teachers, research has shown, aciari arĩa makoragwo marĩ involved mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciao from the beginning to the end, ona atĩ mwana ũcio nĩ ũrenda gũkinya ikinya nake, ciana icio they live very well, they excel very well maũndũ-inĩ mothe. And I want to encourage us parents, as we talk about parenting today, as we talk about these needs, some of these needs will never be met by teachers. Mabatara mangĩ ma ciana ici ti ona ti cukuru ĩkũmeet, nĩ wewe kũrĩa mũciĩ. Mwathani arogocwo. The next one, guys, number 5, parents, schedule time to spend with each of your children. And underline the word each. I know you have 5 children, you have 4 children, however young they are, however old they are, parents, let's create time. I know we have time for that which we value. Kĩrĩa gĩothe ũvalue wagi, ona wĩkoragwo ũtarĩ time nĩ ũra create. Haha harĩ atumia matatĩraga tũciĩtaga ciama, kana tũciĩtaga atĩa? Mũthenya wa kĩama wamũhe ona no ũhoe rũtha cukuru nĩgetha ũthiĩ kĩama. Mũthenya wa gũtwara mũthuri ũngĩ akarĩhe ndawa rĩ, ona nĩ ũkũhoya rũtha. But very few of us atĩ ũngĩoya rũtha wĩra-inĩ nĩgetha weekend ĩyo ũkorwo na family yaku, nĩgetha weekend ĩyo waranĩrie na ciana ciaku. If we value our children, I know we are busy parents, I know we are busy looking for money, and it is good. I know we are busy in our places of work. But parents, I want to appeal to us. Let's schedule time, purposely, intentionally, create time with your children. Not as a group. Ona wa matwara nja marĩ atano wa mũhĩa. Atĩ mũkathiĩ mũkarĩa ranji na mũgeka atĩ. Create time for each one of them. Ũmũthĩ twara njeri, mũgathiĩ mũgaikara thĩ. Ona to nginya mũrĩe indo, ona mũngĩgũra tuga just auto chips hau na ga sausage na ga soda, mũthikĩrĩrie, mũrie maica mahana atĩa. Nĩ maũndũ marĩkũ aragerera. Arĩa me college macerere. Ngwĩra first service the other day with Baba Boys, we decided to go to Kirinyaga, gũcerera kamwana gaka kanini.
ona tutiamwire tugukinya thaa cigana. So we left very early in the morning. Twite tukunywa cai kuu. At 8, was it 8 or even before 8, we were there. I don't want to tell you what we found. That is for another day, maybe with the parents. Tugikinya, of course, after some time, twakeirwo cai na ki. Tukiuga, we had thought we will go and spend in the hotel. You know, Kirinyaga has good hotels. There's some work we were doing there. But we decided that evening, in that house, that's where we will sleep. Ngalumuka mwetu, ndo turumu twarutwo we. Tukiiga mattress ithi, ni urakinyona ni urade na hinya, ndo akiona baba wao, na kendo akiona uria muraihu. The three of us, we slept there and we had a nice time. Okwaria tu, you know, tukiruga, tukiria, and we spent our night there. What am I saying? We picked a lot from this young guy. Parents, nyumba urariha ni yaku, wathani arogoso. You know, I was surprised there. And let me tell you, some of us who are in colleges, we ureciria ni nyumba urariha, no muiretu ona ndari nyumba iyo. Ahikire tene. Turahuragira ki? Na rugagira mundu gwe ureciria ndatumira Njeri nyumba cia nyumba. Rimwe ceraga. Mwire Njeri ndoka na nie ndiraji. Nyumba iyo akiri yaku. Of course matigukena tauni makanjira twacamania. And how councillor ndungiugire oguo but they are your children. Etigo Beatrice. Iyo nyumba etiwo urariha. Rimwe nawe mastuage ukagura kanyama. Kamera karanga gaka twike atia. You be surprised, my sister. Ugathie nyumba ĩyo tũraga wĩciragia nĩ ũrĩhaga ũgakora gũtirĩ kĩ. Ona ũkũmwetha ũtarĩ ũramuona. Please seek to understand the uniqueness of each child. Ciana ciaku nĩ very unique. Na tigaga kuoya ciana ciaku eta team, tare group. Learn to listen to each one of them. Do not compare your children. Nĩnjũĩ aciari, we are victim of this. Kaĩ mũtangĩhana ta ng'ania. Kawe mũregaga gwĩka ta ng'ania nĩkĩ? Mũregaga gwĩciria ta ng'ania nĩkĩ? Ciana ciaku nĩ very different. Learn them individually. Mwathani arogocwo. Learn their passions individually. Help discover their track. Each has their own race to run. Ndwĩcirie tondũ Kamau nĩ ndagĩtarĩ, ona Karanja gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ndenda inyuothe mũtuĩke rũya. Ndenda inyuothe mũtuĩke ndagĩtarĩ ta Njeri. Othe ti Njeri. Mwathani arogocwo. Nĩngũmwĩra as we continue. The next one, number 6, nĩ ũndũ wa time. Get me number 6. Avoid living your dreams through your children. Jugire rũcinĩ, some of us, we really got frustrated in school. Tondũ twendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. No tũtiatuĩkire kĩ? Ũmũthĩ I'm sure ingĩambia haha ndĩmũrie o mũndũ agĩkũra endaga gũtuĩka kĩrĩ. Na rĩu kĩrĩa watuĩkire rĩ, you realize they are two totally. Iwe ndũĩ kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Amwe anyu mendaga gũtuĩka kĩ? Lawyers, we ũgĩkũra wendaga gũtuĩka kĩ, Joyce? Wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Watuĩkire ndagĩtarĩ? Amwe endaga gũtuĩka kĩ? Ndagĩtarĩ onawe, tiguo? Beatrice endaga gũtuĩka kĩ? Ndendaga gũtuĩka mwarimũ. Mwathani arogocwo. Yani tũgĩkũra nĩ twarĩ na dreams icio. Unfortunately, amwe aitũ tondũ tũtiatuĩkire maũndũ mau rĩ, rĩu ũrenda gũtuĩka through your child. And I know we have put a lot of pressure on our children. Some of them are going through a lot of emotional issues. Nĩ ũndũ wa expectations and pressure from us parents. Na nikio ndoiga atiriri, take time to run each of your child. Your children are not extensions to your what? Allow your child to be and achieve their passion and careers. Jugire he andu he rutwo ingi muno turadiri now in the university. Very frustrated. Nĩ aingĩrire kothi, ti kothi ĩrĩa we mwenyewe arĩ wayandi gwĩka, no nĩ tondũ nĩ apushirwo nĩ aciari. Agakinya second year, agakinya third year, no kũgwa rĩngĩ aragwa kana no ũngĩ nĩ ara perform, no ndarenda kothi ĩyo. Ngwĩra the church in the morning, we have a guy we have been dealing with. Kĩmwana kĩrarĩ third year. Third year agĩka rũna no ithuothe ũrĩa tũngĩkenda ciana citũ ituĩke kĩ?
lawyers. Ino wamenye second semester. Arera ithe, we ndarone notari okothie ndagwika atia? Ndagwika. We arenda gwika IT. We have had to take that boy through a lot of counseling, through a lot of psychometric test. O tukigeria kumuonia no wikeru no wike atia. But at the end of the day, we aratwirire yo ni yari kothi ya baba ni njitikirie ingeke IT. Ino aracokire kwambiriria first year. Ni ndio ararikirie second semester first year. Ndenda kuga ati aciari, take time. Thikiriria mwana waku. Gwira church in the morning. My son yuma haha Jeff. Ucio waigua ni automobile engineering. Eka form 4 na kituka wega muno. Ona ni ndenda atuike ndagitari, atuike pharmacist. Ugo ngithie ngetha marua na ngioka namo. But you know my boy ajirire weri. We ndarenda gwika kothi iyo. We agikura ni twakionaga na a lot of passion. Ugawire mafuku make mothe ndigwisia he page itacoragwo ngari no ciana icio ciendete gucorai we passion yari ya maundu ma ngari we akijira mama ona muthio marwa mau nduragwo namo ma pharmacy ndangirite ndeke degree ya pharmacy no yo ni njega we kwa ni ndike ndagitari na ithe ni ndagitari ri ni ndikuona ri mwana itu agitwikite pharmacy we akiuga we arenda gwika ki arenda gwika automobile onaiga ni ri we know automobile engineering in simple terms ni makanika etiguo kanike ndukenge Beatrice eti makanika so riu ni imagine mwana wakwa ni makanika ni jo igenyu hania ni makanika ni makanika ole kiri besa thiko icia ndo tutiamenyaga na ni ndiramenyire ni ndona mwana tu overall na mawiro na kina and I was like riu makanika ri ni ndo icio renda gwika. But at the end of the day, of course, as a counselor, I had to give in. Like, kimwira, wegithie weke, ona kimwira wethie wethe marua kuria kwenda guthomera. Na ngiuma hau, so we agithie Murang'a agitha marua akioywo, na agithoma automobile engineering yake. And today, he's a happy man. And I am a happy mother. Mwathani arogoco. Gwira first service, wako ngiuka, ukore gutari iria na mugate, ni tondu Jeff ndakinyite. No ukoragwo ari milk and breadwinner gwito kuma riria arikiri akiambia gwika atia kiambia kuruta wira ucio riu ni nyonete advantage na ni nyonete ona gikeno giake ati mwanake ona uige hehe gakari kangi turakora ona habites no amenya ka AD ka red kara koragwo haria turaka pakete twathomithagia na Beatrice kuria Thika School for the Blind ugo he gakari twatigira hau miaka mingi muno. Do you know the other day ngari orathira ni ndi uria aramikira aramithondekania ino riu ifara mwathani arogoco ifara riu ngari itarathiaga we Beatrice ni ukoi kaedi kauri ungikona ndungigitikia. So what am I saying? Let us allow our children to be. Mwathani arogoco elewa mwana waku ti utiro kimwikira ma pressure maingi ti othe a mwathani arogoco tetro jaini ranyitire ri ora ciana kwa njiru ni akunyita ki ni akunyita elewa mtoto wako na ithu othe ri twakire material ino thina wa ciari gutie muciari waguaga woro waigo muciari urera mwana ni ona ndi cukuru dia kendo ndanyitaga muciari wothe haha koragwo wa muhia gutire muciari ugo wa kigeranio na arenda mwana wothe akorwo gikatia. Let's also understand genes iria ciana citize thini wa ciana ici DNA ono yaku woko ndwerewaga mathabu ri urecia mwana ucio ni ekwerewa kaya rutete akiri cio kuma ku. Mwathani arogoco arimu ani mari mwira maundu mau. But avoid living your dreams through your children. Don't worry that children never listen to you. Worry that they are always watching you. And that brings us to the seventh point that I want to tell us parents. Model values. Don't teach. Don't speak. Maundu maria urenda kuona thini wa ciana ciaku maikare we mwenyewe, mature we mwenyewe. No aciari ingi turaria maundu maingi muno ndirenda mwike o ndirenda muikare o no we warora muturire wake maundu mau mothe arenda kuona thini wa ciana ciake gutire maundu ta mariko. Nikuo kiona muthuri arera mwana atiriri we wakura ndingenda tuike mundu wa kunywa njohi, ndingenda tuike mundu wa kunywa thigara, no gwikinya hwaini
tangirira sportsman igire haria no atuma mwana itiguo hwaini ri wi haria nawe ukinyua. At the end of the day, ono gitindo kiaria maundu mau urenda kuona thini wa ciana ciaku, tugaga values are never taught. Values are what? Are caught. Ciana ciaku ni maundu maria cirona ugika. Tiga gutuika, tumetaga gikira no gitwa guthie Israel. Ni kuri andu mangikubukira ndege magutware Israel, makwire uhoro wa Israel. No wendaria katia? Tumeta travel agents. Etiguo. Na ciari gituka tuhana the travel agents. And hear me especially the young mothers, the young fathers, those that are looking forward to becoming parents. You are lucky that we are telling you these things now. Some of us, if we had somebody to tell us these things, maybe the many mistakes to make it in our parenting. Lead them into doing what you need them to do. Lead from front, like the train and the wagons, which we will see later. We speak what we know, but we produce. We reproduce who we are. No, but at the end of the day, what you will get from your children is who you are. So, ogigodo waro asena cia kudureda maundu maria mareka ri kana kiria maratuika ri ta wiyuria atiriri, what have you invested in them? Na nekio, if you read that capital, what we've written there in capital, invest in your children, not just investing for them. There is a difference between investing in your children and investing for your children. Jugire tuli aciari very busy. Onage maroria service yenu egethireta itiguo kahigura ka biashara. I know tuli aciari busy na ni turacietha indo ici up and down. No na tugiciethaga ri tukimakagira manyumba maya turamakira ri tukimakagira makorofa maya turamakira ri na protis turamagurira ri twana ndiragietha gwetha nani mwana wakwa akigĩa na kamwe ri. Let us remember, we need to invest values in them. Otherwise, ukuruta wira munene, ugucigura, uguciaka, muthenya uria turikuinera thie na wega. Ona wiki ndithira. Plot itari nyendia, nyumba itari nyendia, mugondo utari muhurire ngengere. Tondu gutiri ni value ithini wa mwana ucio ya kumuonia ati indo ici ri baba na mami ni mekete atia ni mathigneire. Take time, invest in your children, create time, talk to them, let them know the values in your family. I get challenged. Did you see the daddy office? The agakora, every office, every organization, they have values and they have what? There is a mission. Ikwanyibotile na mission. Onanyemotile na mission, na vision, na values. In your home, do you have a mission? When you're a mission ya gwaku. No getwera mission ya gwake. Ati ona ciana ciaku ni cioe Beatrice. This is our mission. This is our vision. These are our values as a family of Mr. and Mrs. Kamau. If every mission, if every organization is nina marona maana ya values ile na mission na vision ile, what of this family institution that is so important? Why don't we have values? I think that will be my homework, eh? Sawa sawa. Next time we meet, I would want to hear your mission, your vision, and the values for your family. Ona cione ciandikwo aria murango-ini tiguo. Leke ciana ciaku ikiumagara ikamenya kwi maundu guku matekite atia matetikiritio. Leke makamenya these are our values, eh? Young parents, eh? As you parent these children, eh? Magithio tutiahotire gwika, andika values cia gwaku with big numbers. Ikara ukimaririkanagia toria Musa eraga ki aciari ona ciana cia Israeli. Oguo twoiga, train your child. Murute njira iria agĩrĩirwo kũgera. No nakũra mwana ũcio ona angĩhana ta tegega ũguo toima njĩra-inĩ icio, mũthenya ũmwe no arĩririkana
The other day, we were doing mediation in our family. A young couple, let me tell you, as a counselor, a young couple, mare hakue, wanagusia mare hakue koraga, nagusia maybe they would have been the next one. Togirado magatheti-inĩ. A lot of conflict, Mũirĩtu leo nire gwake gũtiraikare we athire kwa mathainĩ kwa mwanake mũciĩ. And that's normally very good. Athiĩ kũrĩa nyina wa mwanake na ithe wa mwanake magĩgĩta mwanake na mama wao na magĩgĩtwĩta two of us counselors, just to listen to that case. Nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa family ĩgũikara. Do you know magĩkĩheana, mũirĩtu agĩkĩheana mathĩna marĩa makoretwo namo, mwanake maũndũ marĩ maritũ na maũndũ ma ũrathoni. Mwanake nĩ athire na kũnegire mũtumia ũngĩ, oka nĩ mbara mũciĩ, ciana mbere ya ciana. You know, our children are witnessing a lot of domestic violence. And parents, we are really traumatizing our children. I will come to that. Maybe time will not allow. Maybe I'll talk about that next time. So magĩkĩaria. Na twĩkĩgeria kũ look for solution na gwĩthikĩrĩria. But do you know what solved the whole issue? The father stood up. The father of the young man. Mũthuri, a man of integrity. Mũthuri mũkũrũ akĩrũgama akĩmũria ng'ania. Tuge ta Karanja. Maũndũ maya mothe ndaigua mũtumia waku aria haha rĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmonete kũ? Niĩ na nyũkwa nĩ tũkũrerete. Niĩ ndũrĩ waigua maitũguo iga nĩ angora na mũtumia ũngĩ ndũgamĩte nake na harĩa. Niĩ mũtirĩ mwaigua mamu wanyu akiuga mbu gũkũ nĩ ndĩmũhũrĩte. Irumi icio ndaigua na mũtumia waku rĩ. Niĩ ndũrĩ waigua cikiuma kanua-inĩ gakwa. Maũndũ maya mothe rĩ ũrutĩte kũ? Na githĩ agĩkĩaria maũndũ maingĩ. Do you know the young man just started crying? Tukiona mwanake aturia ndu akiuga baba ndekera maũndũ mau mothe. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ maya gũkũ, ona niĩ nĩ ta ngoma, ona ndiũĩ nĩkĩ kĩranyitĩte. Na niĩ baba kuma ũmũthĩ nĩ ngũcenjia. Ona tũtiaririe na mwanake ũcio maũndũ mangĩ. No kũmabook twakĩmabukire makĩambia gũka for the post marital counseling. Kĩmahe session cigana ũna. Up to today, mwanake ũcio agarũrũkire. Mwanake ũcio ona niĩ ndĩreraga my fellow counselor. Ndireciria mwanake ũyũ agarũrũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũramwĩra ta counselor. No nĩ kiugo kĩraiguire kuma kũrĩ ũ? Tondũ ithe arũgamire akĩmũria atĩ maũndũ maya rĩ ũrutĩte kũ? Where are you modeling these things? Na kiugo kĩu gĩgĩcokia mwanake kũ? Na mũciĩ. So what am I saying? Parents, let's model the values. Praise the name of the Lord. Parent as a train engine. Give me the train engine. Next. Next, my team. This is what we need to be parents. No twage kwaria maũndũ maingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. But as a parent, let's be like a train. We all know what happens to a train. Kĩongo gĩkĩ kĩa mbere gĩngiuma rĩru-inĩ, what happens to the wagons? Makũmbĩ maya mothe moimaga kĩ? And that is what is happening. Mũciari aga mwerekeo ona mwana akinya handũ ageka atĩa? Akaga mwerekeo. Iva ndathikĩrĩire mũciari ũcio akĩra mwanake ũcio ngĩũria atĩrĩrĩ, how many of us parents atĩ mwana waku angĩthiĩ haywire nĩ ũkũmwĩra ta njĩra maũndũ maya ũrutĩte kũ? Njohi ici ũranyua rĩ, nĩ ũrĩ wona ngĩnyua ũguo ũranyua? Ũrĩ waigua niĩ ngĩaria ũguo ndĩraria? How many of us ũngĩrũgama wĩre mwana waku ũguo? Rĩtwa rĩa Paũlũ eraga Christians in Corinth, atĩ follow me as I follow Christ. Ũkera mwana waku follow me. Nĩ ũguo ũrona tũikarĩte na mamu wanyu. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke atĩa? Ithe amũririe cio nginya ngĩũria, can I stand and challenge my own child like that? Praise the Lord. Na mwana ũcio acokire njĩra-inĩ iria oimĩte kuma kũrĩ cio nĩ tondũ wa ciugo iria ithe amwĩrire na mũtũrĩre wa ithe. Next, guys, number 8.
learn how to communicate with your children. I don't want to emphasize this. Let's talk with. Mugaikara the mokalia. Towe, tunuja asiaria ige, you know parents are always right, eh? Even me myself at times, eh? You know parents are always right, except when they are wrong, eh? But at times, learn to sit and dialogue with your children. They also have something to say. Let's avoid toxic language. Next, number 9, learn to listen to your children. Every child has a story and experience to tell. Pick their feelings from their experiences. Especially if you're nice in primary school. There is a lot of abuse that is going on. And as parents, create time. Thikiriria mwana waku. I'm a counselor in one of the shelter houses. I'm their counselor on call. A shelter house ni kuria ciana na iretu na atumia aria maragerera through domestic violence mareskio matwaragwo. And at times my heart gets to be moved. Mwana akarehwo kou abusetwo either ni ithe ni mama we kana ni stepfather sexually. Na walia na mwana ukaigwa mwana ina a lot of bitterness towards the mother. Tondu gukwira when it started, riria my father kana my cousin kana my uncle iru no menyo na relatives to gematrust na ciana ciaku. No, we are having so many cases of incest. See me after this if you want to know more. So many of them. It's like every week we have 2 children coming to that center after being abused sexually by a very close relative. Very close relative. I'm now dealing with one who got pregnant, and who is the father of the child? It's the grandfather. Grandfather, wa miaka 80, anga miaka igana. Mana modoresi le grandfather tigere mwiretu waku le. Edu akemnya mwiretu waku ne safe. But today that girl, she just gave birth the other day. We don't even know how to go about. It's even shameful for the family. Another one now has 2 children from a stepfather. Na niarera anyina, what is happening? At the end of the day, ina ni undu wa kurakara ri. Amwire ni ndagutigire o muiretu. Tono rakenda atuike mutumia waku. That's how the girl got the second pregnancy. A class 5 girl. Twana tuigana? Twana twiri. Learn to listen to your children. Mwana ucio, even in your busy schedule, ona woko nogete atia, please check mwana waku uria thambirio. Young mothers, take time to bathe your child. Sawa sawa? The other day we listened to a young boy. Muiretu wa wira agithie. Mamu wa wari wake muthambia. Kana kakamwiraga riu mwana no ule ukigagira mwana ukamuhaka maguta. Akamwira niguze vile auntie alikuwa ati mam ni touch kama auntie. Nona muiretu akoretwo akiabuse mwana ucio sexually, but the mother is not aware, the father is not aware. Na mwana bia goka gukohe mwiraga atia? Riu ni ndeto iriku cio urahe. Taruka ile tukauka kolio ni tone wakira mamu wao uria guka we aramwika akamwira ni ngwaria nake ni ati ungiaria na mundu abuse mwana waku. So parents, let's learn to listen to our, especially young mothers, young fathers. There are things we need not to delegate, even to our very closest relatives. Also your cousin in court, you need to know what is happening to your children. Maybe that's for another day. Next, guys, number 10. Look for the gold in your child. Dig it and celebrate it. I know most of our children, again, frustrated na ciana cito no ndenda kuga atiriri o mwana ari gutire mwana utari treasure thiini wake. Spend time, encourage your child. You are the parent. East, west, home is the best. Number 11, discipline your child. Number 11, guys, understand the mode of discipline. Nejo etio the togyo era kifoko. But as teachers, as counselors, tugaga, understand your child. Mwana below 7 years. Tuwa kifoko ni kiega. Tauti kindu kingi mwana ucio angeigua.
no mwana ũcio akinya mĩaka 10 rĩu atuĩka teenager, withdraw privileges for correction. This is a big topic. Maybe education team, you'll consider it one of these days. Mwana akinya 15 years and above, use negotiation. Ikarathi mwarie na mwana ũcio. Ona ũngĩtinda ũkĩhũra, you'll only harden that child. Na no kũthiĩ ũkĩmũikagia haraihu kuma kũrĩ we. The next thing you realize, you have even lost your child. After 19 years, 20 years, let the government take over. Ida kile na kifadi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So we've talked about disciplining your child. Give me 12. 12. Reward and praise your child openly for the effort or the good work. Reward aren't bribes. Parents, let's learn to keep our promises. But you will never learn to praise your children. That's the way we build self-esteem. That's how you build emotional hedge over your child. Learn to hug your child early in the morning. Next, girls, keep your promise. That one I've said, 13 to your children. Give me the next one, which is the last one. But before I go to that, I know we are talking about very many children that are disturbed emotionally and mentally and psychologically. And somebody asked me this morning, how can I know that my child is disturbed or is dealing with some emotional and mental issues? I know I may not have time to answer that question. I know we'll have a day for talking about the mental wellness, but let me say a few things. If you notice the following in your child, I know that one may not be there, but let me just say it. If you notice this in your child, kana ni urawe high school, kana ni urawe college, kana ni urawe primary, wone maundu maya, we call them indicators of emotional and mental instability. Ona tia utidoki ariria mwana ucio, tia utidoki ona mwana ucio mwethere a counselor, mundu ungihota kumwariria na mundu ungihota kumassess atanathie more into thina ucio ona wa meciria. Ugi notice unexplained extreme mood swings. Eni muiretu ka mwanake ma moods utaraerewa. Nduraerewa ma moods maya. Of course netu iretu kwendi maiko na ma moods ciao during the time of period. But later on, wiki igathira, wiki igigoka, mundu ne ma moods umuthia iguru, ruciwe thi. You need to take caution or you need to take note of that. Ukaria rais mwana ni abirie kwe withdraw, muriaga hamwe riu ndarenda guka kuria na inyue, ndarenda kwaria na andu a mucii, ndarenda kwaririo, arenda guikara ari o wika, agekira irio agathie bedroom yake. Ni wega kwambia kumenya could there be something that is happening. Ukonaga mwana ena very deep sadness, mutikwireirwo ni mundu kwanyu, no mwana hindi ciothe ena kieha. Waigua kwiuria ta muciari, what is happening? Warora ni urona change in the sleeping patterns. Either arakoma ogia mutinde mukimukiria, ona wele mwogigwa maundu maya ukona uraigwa urenda gutinda toro. Ngumera rucini, one advantage na andu aya depressed, ndunindagi kwara gitanda, ugitinda gitanda nduigua korenda gwika atia, korenda gukira. No ngingĩ wambia kuigua ũguo urakoma muno, kana ona rĩngĩ ona toro ũcio ndũrawona, ũtukũ mũgima ũrara ũgĩka atia, ũthiũrũrũka gĩtanda na ndũrĩ na thĩna na mattress nĩ njega, kamũrĩngĩti nĩ kega, no ndũreka atia, ndũrakoma. Nĩwagĩrĩirwo nawe kwĩyũria what is happening. Extreme anger burst, you are easily provoked. Kaundu kanini tu, ona andu tu mũgũthia ũguo agũkinya tu hanini, kana ona mũndũ tu a comment kĩndũ wĩkĩrĩte ũkaigua nĩ warakara, ũkaigua ũrenda kũhũra mũndũ, ũrenda kũgũtha mũndũ, ũraigua ta ũratuĩka very violent. Kaundu kanini ona ũkarigwo nĩ kĩndũ wĩkĩte wa kũrakara ũũ thikũ ici. You need to check what is happening with that person. Ukona mundu nginya ni ambia kugea na suicidal thoughts, ni guku ndiona akahe mundu nyendete, guku riu ni ndirona ta muranielewa, I think I would better be gone.
take those comments seriously. Mwere mora tu twiraga andu ndayuraga enda gwika atia later on ri another family mwanake wae warayuragire ri twathie through ngamoria maundu maya ni maramona na mwanake makanjira eni maundu no kaithu turakimenyaga nikio ru tureka a lot of training even in these things ugona mundu anyobia kuga uria ona kanona ni ambia kuheana indo ciake ni ambia kwigaya. Let's take care. The issue of mental health is real. Depression is real. Kanona na mundu na daranyuaga ari mundu wa kanitha all of a sudden uginya ni ambia kunyua mundu ucio ni ambia gutuika violent dararwaga ni bara hindi ciothe ni inegena hindi ciothe mucii ni urona uyu uri aca kana murire wake ni wacenjia arari atitarahuna you are eating too much yani ukona murire waku ona ukariwe ni kindirari oguo. At times it could be stress, could be going down on depression kana ukaigua na nduri na appetite ona ciarugwo ona ni ukurugwo na ngukura ugikaranga no ukaigua nduri na ki titorenda kuria appetite ni urire fiu ni ukwendwo kurora niki kireka atia kirakugia kana all of a sudden ni acid na nduraturagwo ni hakaso uturirwo ni kahaso urari atuthukuma ndungiria njiraga andu ulcers ti ndo irio uraria ni maundu maria mareka atia maraguthinia ungigua ulcers ciambia gukira hena undu ureka atia urakugia. Don't go down on depression uka lose interest kana kuna mwana all of a sudden ni lose interest na maundu maria arekaga mundu ucio riu arari wa kwaya ona igwa ni kurathio kwaya ari wa guild aigwa kurathio guild ni ta mwamuhitiria mukimwira twina mucamanio maundu maria urendete urenda guthii mugunda urenda gucerera arwaru urenda gwika atia ukaigwa urenda kuona mubira men all of a sudden ngona ukaigwa mubira ucio nduri naki uka lose interest ginya maundu maria urendete kaingi koragwo ugithie down on depression. Hallucinations na delusions ukaigua migambo tarigete kuigua ukaigua andu marakwariria mutwe ukaigua andu maragwita urona maundu maria andu angi matarona kana uraigua maundu maria andu ungigua mundu ambia ukwira maundu araigua ta murie weri we wika kweri and then overwhelming worry yani uraigua tu ukimaka andu amenya niki kirakumakia kana uraigua cia covid ciario ndarwe minister of health uramaka karigwo rubururi uguthia atia tuguikara atia tutigukwa ithuo yani ukaigua ciana ikigura cukuru wenda pa na magiturite cukuru no ukaigua ru wina kimako kingi uratuika ndo uguo turamenya it could be a sign of depression kana ndura concentrate watu wa uthoma na Bible we haria thi wathoma verse 5 andu ngimenya mbere kugaga atia utanathoma ya gatano na mbere ni ikire atia kana uthoma ngatheti andu ngirikana uthomire ki so maundu mayo ngiambia kumona urona nginya performance ya mwana nona ni ambia guthie thi mwana arari wa A riu ningi ni ambia kunyita B aranyitaga B ni athie D. You need not to take some of these signs for granted and the last one, parents niguo tuhoe niguo tuinuke nijua mwene tutigire twaruga ranji ni wega wa second service ona rimwe andu moka marite moka marugite nginya karaji. If you forget maundu mothe ndoiga, that summary is very very important. Ugaikara ukiririkanagia as a parent, be a personal friend for your children irrespective of their age and especially at my university na my colleges and the high schoolers. Please aciari acio tiga kuga ati ciana icio ni ngima. If there is a time they needed you, is now. Be available, create time. These are your children. Create time, share with them, listen. Ona kau kanini gathikiririe toko ni kamolestro muthenya na uramenya nini uramenya uria nogete tati utidoke itoro utinda mukine na mwana ucio enda gukwira maundu maria agereire muthenya ucio rĩngĩ mũtumire akorwo nĩ boda boda nĩtũtironire na haha mũtumia gũtũma mwana mũndũ wa boda boda akoe mwana mũndũ wa boda boda akoya mwana akambia kũmũgeria na kũrĩa
agathi akamwabuse sexually. Mwana ucio rĩndĩ arenda gũkwĩra aniko alinipokujia kutoka shule alifanya hii na hii. Anti alipokuwa akiniosha alikuwa ananifanya hii, no rĩu we rĩ nĩ ũrĩa ũkĩrutire wĩra rĩ, nĩ ũrĩa wethire mbeca rĩ, ona wĩna time ya gũthikĩrĩria mwana, wĩna time ya gũthikĩrĩria maũndũ. Ciana iria twĩnacio thikũ ici, we need to touch base parents. Rĩmwe nĩ ngenaga rĩrĩa mwamarehe counseling tũkaaria, mwana ũcio akanjĩra aki counselor, ambia mama touch base, ambia dada touch base, meaning mwambia connect, atanielewa, mwambia connect. Mwana ũcio agĩrĩirwo gũkwĩra atĩrĩrĩ, aya aciari ona ũndũ mararehe counseling rĩ, o nĩo marenda kĩ? Nĩo marenda counseling, because they have no time to listen to us. They have no time. Ndigua nginya atumia ũiguaga mũirĩtu waku ena nda, ũrerwo nĩ tatawe, kana ũrerwo nĩ neighbor, kana ũrerwo nĩ mũtumia wa kanitha, tondũ nĩ omire gwaku, we ona ndarĩ akwĩra, we ona ndũrĩ waigua nĩ ahikire, ndũrĩ waigua nĩ ahikanirie, ũiguaga kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũngĩambia gũtuĩka atĩ ũraheo riboti ya ciana ciaku nĩ neighbors, nĩ atata wao, then no, there's something between you and your children. You need to be friends with your children. I was telling them in the morning, during the Nitrere accident, we lost one of our parents in the school I was teaching in, here, in high school for the blind. Kamanaka ukale form 2. I still remember very well. The father passed on. When the uncle came for that boy, the father passed on. Was it a GM kana parents day? Musiari yake inuka get accident. Mwana ucio ni alirire. Jiraga andu ni ndire ndona mwana akirira uria mwana ke ucio alirire. He's totally blind. Ni alirire muno mwana ke ucio. Chaplain akimuhoera na agithie na agithika ithe. Acoka mwana ucio ni magicoka cukuru atumekira program ya counseling just to help them process the loss. Mwana ucio every time okaga counseling twaria maundu maigi ne tukwerewana no ndathiri kugweta haria haithe nigetha ndiru na pain iyo. Mwana ucio akambia kurira, mwana ucio kurira hakuhi ndagika 5 kana 10 nukwita counselor ke ha mundu time agakirira akarira muthenya mwangi muria atiriri tajira atiriri niki tuma hindi ciothe twaria maundu ma your sisters, your mother ke maundu mau mangi mothe ni mega, no to mention your father you become very emotional. Nigwajerire Mrs. Kiari, I don't matter Mrs. Kiari, you don't know what I lost in my father. I have lost a personal friend. Gimoli, a personal friend? I thought that was your father paying school fees and providing for me. Kijira, my father was more than a provider to me. He was a friend to me. The following day, akinyandikira marikana braille, kinyandikira kiratathi kigima kia maundu maria ithe amwiraga na uria maiguanite na ithe na maundu maria maturamaragia na ithe. And I realized for sure this boy has not just lost a father. No twanona ingi agathie mucii agathika ithe agoka na agathie na mbere na cukuru wega endwa na mona mismo na ndari na thina na agathie na mbere. No uyo it took time. The father left a gap which to me I don't think that gap will ever be filled by anybody. So I realized, fathers, you can be a father to your children, but not a personal friend. Mothers, no, tuweke a mother to your children. No, dole murata gweke. You are not a friend. And how I pray today, that will not just be parents. You will not just be a father. You will not just be a mother. Be a personal friend. Ati umuthi ungiehera ciana icio ni cikuigua we have not just lost a mother. Ndui kuri andu ona mutumia akehera na muthuri akahikania na magathie na mbere na muturire, kana muthuri akehera na mutumia akahikana muturire ugeka atia na ciana just very well. But I realized for that boy the father was more than a provider.
The father was there, walked with that child, was a friend. Fathers, let's be friends to our children. Hold your child. Graduate with them from class 8. Negana Alimolere education team. We have those sessions with the class 8 as they go to Form 1. Now, Mokaigwa, even the things the parents are telling them. You know, we talk to them very many things, and we can tell you a child who's the father, whose mother has been in their life. Mama graduate from Form 4, Magedie colleges. I love at times the way parents are fully involved in the life of these children. And I want to encourage us as we learn today about parenting. May the Lord help us. May the Lord give us grace. Yani gaya tuhewe wega wake, uge wake, guoko gwake kuge iguru litu. As parents, we move from just being parents, we become personal friends, we be available for our children, we be responsible, we be encouragers, we be nurturers, and we be teachers. Remember, east to west, home is the best. Oh no, your fagi. Home is the oka mwembliss. Mwere joro gano woka. Isio irio si hauge diolie. Okwenda atia. Tondu wele genwe okuruta mwana waku kuma maundu-ine mariku. Maundu-ine mau tigate kuiguaga uri neagire gutwika ndagitari uria wendaga. Kana agire kuhikania uria wendaga. Let's walk with our children. Let's embrace them. Let's be there for them. And God will help us. God will give us grace. Let us pray. Ndirenda urore muturire waku wa uciari na ureri wa ciana ciaku haria mumite haria mukinyite na ciana ciaku ndiyo maundu maria mothe twaria muthenya wa umuthi he handu raigwa nie Ngai ni ngwenda undeithie haha Mwathani ndona ni njikite wega no ha Mwathani ni ndirenda hinya waku ni ndirenda uhoti waku niguo hote kuelewa na gutwarana na ciana ciakwa na nduike muciari uria ungenda nduike kana na nduike mwana uria ungenda nduike nijue twina ciana guku na nijue you have been in conflict with your parents agiona muorira mucie ni tondu wa thina waku na aciari. East to west, home is the best, and I pray that today God would reconcile you with your parents. God would reconcile you with your children. You need to forgive where you may have not forgiven. You cannot afford to have grudges with your parents. You can't, your parents can never be your enemy. These are God-given parents. They are God-given gifts to you. And today, you can whisper a prayer to the Lord and let the Lord heal your relationship with your parents. Reke Ngai ahonie ngwatanĩro yaku na aciari aku. Ngai ahonie ngwatanĩro yaku na ciana ciaku. Ndũngĩũrĩra ciana ciaku na ndũngĩũrĩra aciari aku. Ndiyo kahe andũ renda kwĩra Ngai niĩ Mwathani ndeithia. Mwathani njiguĩra tha. Ndirikana nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yakwa na ciana ciakwa. Ndiendo hoi hoya rĩu we nĩwe mũtũrĩre waku na ciana ciaku na korwo harĩ ũndũ ũrera Ngai agũteithie. Nĩ ũkwenda tũhoe hamwe ũkuoya tu guoko gwaku mbere ya Ngai reke akuone ta sign ya wĩtĩkio atĩ Mwathani njũĩ nĩ ũkũndeithia na njũĩ Mwathani nĩ ũgũcokia ciana ciakwa mũciĩ ona niĩ nĩ ũgũcokia ngoro yakwa he ciana ciakwa na ciana ciakwa nĩ ũgũcokia ngoro ciao harĩ niĩ Mwathani na nĩ gũkũgĩa na ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Oya guoko gwaku mbere ya Ngai tũkĩhoya na wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda agwĩkĩre. Ngai akũrathime na Ngai atonyerere ibatara rĩu rĩaku. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo moko maitũ nĩwe twambararĩria nĩ twakwĩra harĩa tũngĩenda ũtonyerere nĩ tondũ wa ngwatanĩro itũ na ciana citũ Mwathani. Twahoya Jehova na ũndũ wa Roho Mũtheru ũtũteithie o ũmwe ihinda rĩake o toguo twakwĩra. Tũhe ũũgĩ Jehova tũteithie Ngai na ũndũ wa Roho waku Mũtheru ona ũhoro wa kũrera ciana citũ nĩgetha mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya kĩrathimo, mĩciĩ itũ ciana citũ ituĩke kĩrathimo ona ithuĩ ta aciari
tutuike kirathimo kuri ciana citu. Thiĩ na mbere na guturuta, thiĩ na mbere na gututeithia, ona gutuika wega Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũkĩhonia mĩciĩ itũ, ũkĩrehe thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Wĩtũteithia ku embrace ciana citũ, ona gũcienda Mwathani, ona kũmeka maũndũ ma ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Jesu nĩtũgũkũgoca, Jesu Jesu ga tũrũmeka Ngai. Mwathani agocwo kanitha, ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩtũthomete. Nyoniai kana nĩtũthomete. Ndĩ mwarimũ Joel Guoko, ona niĩ nĩndathoma. No mwende tũmwĩte rĩngĩ? No mwende? Nĩtwakena mũno, nĩtwarathimwo, na harĩa tũrahĩtagia Ngai nĩatuonia, na tũkwenda gwĩtĩkia atĩ nĩtũgũthiĩ tũrũngĩte, na Ngai nĩagũtũteithia, ona nĩguo tũgĩe na ngwatanĩro njega na ciana citũ. Makĩria nĩtwerwo atĩ ciana nĩtũhetwo nĩ Ngai tũmũrerere. Koguo nĩtũkũhoya ũgĩ, tũkĩmarera, tũmarere na njĩra ĩrĩa ĩgũkenia Ngai, na Ngai nĩagũtũrathima. Na niĩ ngũtongoragia, njĩtagwo Alice Wachira, na hwaĩ-inĩ mwega Kristo wa Ngai nĩahonoketie. Na ngahoya thĩnjo itũ aya Christian Education, nĩtwatake ihinda rĩnene, no ngwenda gwĩtĩkia atĩ nĩrĩagĩrĩire tondũ nĩtwathoma ũrĩa Ngai akwendaga tũthome. Na tũkũrũgama tũrĩkie na kĩrathimo. Wega to Jesu Kristo, wendani waku Ngai, na ngwatanĩro wa Roho Mũtheru roikĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ. Amen. Tũkũria gũtongorio nĩ praise team, tũgĩcokia Bible vestry. Hallelujah. Rekei tũrũgame ithuothe. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zako. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba